Wafishini shakaboni ya maya adhim wana wakarura. Nikuwa minister wa maesisli kariuki aranyitanire na maafitha ageko kugwira muthenya wa mai thi yothe. Muthenya uyu uhete ministry ino mweke wa gwicurania uria ingika niguo iheane motungata makinyaniru kuri muingi na nikio ithundurite mubango wa thiku igana rimwe wa gutiriha tabarira 77 iria irathii na mbere. We have currently over 685 projects across the country that we are continuously implementing at different stages of completion. Minister augete he bata muingi unyita itemi hari kugitira maria maturigicirie niguo kugitira ihumo cia maaĩ maria ni gicunji gia bata muturire-ini wa mundu. It is a day where we summon public attention to water as a resource that is finite, a resource that we need to exercise civic responsibility in managing, utilizing, but also ensuring its sustainability. Kurika kwa tabarĩra icio 77 gũgũteithĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa Kenya gĩkinyĩrwo nĩ maĩ na kuongerera ĩka iria ihũthagĩra maĩ ma kũrĩma nginyagia ĩka 77 kuma 500 iria irĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. It means we must attach such value to water as a resource so that we manage it carefully, ensuring equity across the competing uses and the competing users. Hadwini, Inoro TV, Jitawagathoni, Wajihia.